Tutingikira kirathi. Tutingikira kirathi. Atazo gitikire baada gutuhorithia roheni. Fundu waire baba theni hau haitu ne hari. Utumaga. Utumaga. Ni ikire ba ndungisi agitumagwo ni fundi kawaida. Wize kiuma na iguru. Etihana gutumira guku thi. Ora mundu onoka kiuma gioka gikugerire mutwe. Ukarunduka nini mutwe ne gitikahitia. Ora gwira sete. Aya twena Pastor Jane mutaramu witu wa maundu megie micii na nitukenaga ni wirutiri wake na niokite ni undu wa kwenda family cia bururi uyu wa Kenya na kwenda micii na twigire mucii wa mbere wathorekirwo ni Ngai koguo mundu uteithagia micii mundu ucio akoragwo akiruta wira wa Jehova akio ogutura we murathime Pastor Jane mwina Pastor Julius na wabe ugeithike muno tutirigaine tukirigaine last week we mwega rucini ruru ni ndi mwega ndina thayo mwingi wa Jesu na ngoro yakwa ina gikeno na muthikiriria wito haria uri ni ndakugeithia very good na no murakibunjia tuhunjitie muno kuria kanitha wa Shelter of Love na no murathi na mbere na mwako tuthiete na mbere no ni finishing finishing na by the way ni ho akohe na nditi no ndakwire wira uria Ngai akoragwo ambitie we mwenyewe ni no rekagia tuonete guoko gwake to no twehokire tukimwita kiambiriria gitu na kirikiro na ndinacemanirie na muthuri na ni heka buku ndandikire ritwa riake ni ngugetha na ndire nako na aruta wira gwiciria kwa General Motors akinjira nyambe ndimucokerie ngatho muruta wira mwega na akinjira hindi iria Ngai ekumuhe mahinda ni guka o kanitha-ini mena aratake ucio mwethe no mende ona gwikiriria wira-ini wa Ngai na niko igwa igire kaundu karia twagwetire tukiuga ngikorwo we nduri wetwo harambe niguo na nduri werwo koko na thia gikorwo nduri werwo ni mundu cangira kawira-ini gaka ka Ngai wagire weyurie niki Ngai atendaga indo ciakwa weyurie muno ukucia iguire uguo akiuga kene gutwara nige tondu ugwana ni wega karibu sana nitwacokia ngatho Ngai akurathime asante sana Pastor Julius yakirio mwega Pastor Julius ni mwega rio kuria Sito okay siara aya reke twambiririe na ciuria na twina nyingi na tukwambiriria na kiuria giki na uririkana no twikirie kiuria giaku namba-ini ya 0700376166 tukwambia na kiuria giki Pastors muriega turiega Hindi nie ndirokire nyumba ndirakora gutire kindu nginya ite uriri riko TV kila kitu ati uyu wathire agikomba roni na indo cia nyumba 250 na nie mbeca ona dio igikombwo no ni ndironaga mieri ikoretwo iho arahanaga muhugui wa mbeca ona wamune mbeca wamuria ukona mbeca itineka undu munene na mbeca gutire kumbe ni roni ngoria tiriri mbeca ciathire ku riu ni hindi arakembereirie kwaria atianeire ithe airige ni magiagwo ni mikora mbeca icio ingi ithe ni ateng'eragia mugunda sijue wariku icio ingi akinengera muru wa nyina athia akata muru wa nyina neo mbeca akinyua riu macio mothe ni agikire kwao nie ni riu gwakwa gutari oro naki njeke atia we nyambe ngwire pole tondu bonaga tonye ni ucio ni undu muritu na makiri uguo no uramurituhira kinya ngoro no tomwire ati ugo kwakora gitu wa save ano thiko ici bonaga tonye kugura kindu ati no agora giti no ongerera hau no agora TV no agora gasturu ni wevange ko no imagine evangite ati agakinya hau igacoka gakuo ni gitumi hatari ni harito na ndikuga ni gitumi hatari no ni gitumi hatari tondu riri mutumio ni angerite muthuri yes mutumio ni angerite muthuri te imagine ko iriga rogiri ate mako nari ko makiambire makiagiria atiriri ni tumuongere ngui no ko magui mangi meho magikoraga mo akihanda kaiyabaga gakura muturi ndo aga solution bona gatonye ngui ogera ciuria biuri
mundu asina karwa kangari ugicina karwa kangari ciuraga na itigacoka kuu serious eni sigwa kare ngari yoka riu na ithu tugikura twera gwate mundu aruga ngima gekira kigi kimuoyo riu njuge atiriri solution cingĩarĩ nyingĩ na mahĩtia nĩ atĩ nĩ ahĩtũkirie mĩhaka yake ona mbeca nĩ ikona mĩhaka tondu nona ciekira mĩhaka yake na mũthuri wake ciathiĩ mũhaka wa aciari na ona aciari nĩ mamwe encourage gwĩka ũndũ ũtagĩrĩire ingiuga atĩrĩrĩ haha tũngĩikara thĩ na mũtumia ũyũ niĩ ndĩ mũthuri ndĩmũre maũndũ nĩ merĩ ũgũikara thĩ na aciari aku na tũgũthiĩ nĩguo inyuothe rĩ na ngoro theru rĩ tũkĩmenya mbeca ici ingĩcoka niĩ hote gwĩka atĩa hote kwĩbanga tondu riri Bwana Gatonye ona kana nĩ mekuona kana matikuona rĩ gĩkĩ maikare moyo guo gwathire ti wega no he kĩndũ kĩmwe gĩgwĩkĩka nĩ gĩkĩka ĩno nĩ ĩgeta maji akimwagika zoleki ũndũ nĩ wĩkĩkire kĩrĩa ũngĩka nĩ kũrikaba ngoro yaku wĩra Bwana Gatonye ingĩmwĩra ũgwetha wĩra wa mũthenya na ũtukũ ona gĩkĩra kĩrangia nĩ rĩrĩ akĩoya mbeca icio ciria gĩakarĩha atĩa ndũĩ mũndũ no akwĩre ndoete tondũ ndarĩ wĩra ũkĩhara we akĩoya eciragia ageka atĩa arĩhe kana ecirĩtie arĩũka akoya tũbeca ndiũĩ tondũ hau mũthuri ndanagĩtwĩra ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ nĩ wathiĩ kũrĩ aciari rĩu rĩ andũ maretia mwarĩ wao mbeca rĩ nĩguo ngwĩra kokonati rũcinĩ ndũrona kĩndũ kĩũru to gũthĩirwo ngari nĩ mũndũ wa mũgogoteni ndũrĩ ndũngĩka no muoire agĩtũrĩa muohe ona nĩ moragia mũndũ na abaga sani fanye akwĩraga gwĩka ona nĩkĩo ona matigaga mũgogoteni makora rĩu wenda kuoya mũgogoteni wikie ngari-inĩ yaku rĩu ta yaku Mercedes no wĩkire ndiũ mũgogoteni ona ũngĩtwara kũ so rĩu ona wathiĩ kũrĩ aciari aya rĩ ũgũthiĩ ũthũkie ngwatanĩro nĩguo na mbeca ici ndũngĩciona tondũ ithe gũthia kwĩre ndirĩ nĩ ndĩrairigire na ndĩrahatũra mũgũnda ũcio so nĩ Bwana Gatonye ngwĩciria atĩ niĩ ngĩciria in my wild thoughts kwa gũkorwo mũthuri ũyũ hihi ndaracĩtie marahũthĩra mbinu cia kũracia rĩu nĩ ndĩ marahũthĩra mbinu makaiga no icio ũngĩoya rĩ ana kĩrĩa tũraciria no tĩre mũtumia ke mũndũ ekaga ũndũ hena gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ekaga ũndũ atarĩ na thauti ĩramwarĩria kĩhoto kana kĩhoto nĩ kĩega kana kĩhoto nĩ kĩũru he gathauti gakoragwo gakĩaria na ngwĩciria harĩ thauti ĩrĩa yaria nĩ rĩrĩ ona ndarĩ aracia na ndĩmũciarire ciana ithatũ reke ndĩkĩa tondũ iyo nakorwo no araciari aciari ona no mairige that could be a possibility we right no possibility rĩngĩona hakuhĩ mũno na ũma koguo na indo ici cikĩoyo rĩ ndigwĩciria mũtumia arĩ na thĩna tondũ angĩagĩte mũthuri amũre woi nĩ gũthiĩte ona na ndĩrona ta tũgũtahwo ndũkĩndeithie kona gũgĩtahwo ndarĩ na cuguri ngwĩciria atĩrĩrĩ harĩ na kaũndũ ta kũherithia mũthuri ona igua ũguo ngũraga tũthi gwitũ karĩa gũthiĩ no ũcio ti ũgĩ no rĩu tondũ mũthuri ahana ta kũhĩrwo ũguo nĩ ta kũhĩa ona mũici tagĩkuaga ũrĩrĩ ũguo nĩ ta kũhĩrwo by the way so gũthiĩ atĩa maikare ũguo rĩu na rĩngĩ indo ici mũthuri ũyũ ebangĩte ta mĩaka 10 no nĩ ta mĩaka 10 ũkĩgũra gatĩ true ũkĩgũra karĩrĩ hihi ũgĩtũra ũtarĩ kĩndũ kĩngĩ ũkĩgũra gatiro so megwĩka atĩa maikare ũguo tu maikaragĩra mĩtũngi rĩu nguga atĩrĩ Bwana Gatonye mũtumia acokia mũthuri square one ndĩ mũthuri he maũndũ merĩ ingĩka namba ĩmwe mbeca ciake cia kũmũhe no nyambe kũ withdraw namba igĩrĩ ndĩmwĩre okire erive atumia arĩa angĩ Bwana Gatonye atumia nĩ mathũkũma na njĩra njega nacio thingu okire athũkũme na ndĩmũhe o mweri thutha wa mĩeri ĩrĩ ũcĩvĩre sofa na ndĩmuonie nĩ ĩno ndĩmũhe target na amenye kĩrĩa areka ndagĩthiĩ ũkĩruta mangĩ ũgũre sofa ĩno thutha wa mĩeri 3 nĩ ũkũkorwo wacĩvĩra gĩtĩ gĩkĩ ingĩmũheaga target Paul rĩu kĩũria kĩu no kĩritũ no Ngai nĩ akĩmateithia ũguo oiga rĩu Ngai nĩ amateithie nĩ atigire onake nĩ arĩhe thogora ũcio no aũrĩhĩre ũcio ĩni tũgĩthiĩ na mbere na ona tũgĩthiĩ na mbere no ndenda gũgũtarĩria tũgĩcokereria ciũria-inĩ iria twĩ nacio
Pastor Geithika ndageitheka mutumia uyu tuhikaretie 7 years ciana na igiri gacoka ngaigua ari muhiku kwa johiki wa kanitha ahiketio ni mundu wa kuma Kakamega ciana agitigana kou akiura agiuka Nyairobi ona matire meka divorce official oka Nyairobi tukioyana na ndanjire gathie kwao ndanjire ona ni ndwarite indo kuo na matinjire nyina tondu nyina ti muhiku akoya indo ciakwa na matiranjira ni mukawe ni ndiratwarira indo nie nende twiracokire kongora riu aroiga we oe kihiko kiu gia Kakamega ni giathirire ona aroiga certificate ti undu we oe ni mutumia wakwa no ki watho-ini ri uyu ti mutumia wa Baruya mukiuga kiundu giki githii atia riu uyu gakiri guthii atia ai bwana Gatonye muthuri uyu ni amenye ndari na mutumia hau ukweli wa mambo even after 7 years after 7 years tondu riri ni mutumia ndekire divorce sure na tonda divorce eteri ni muohe ni kiwatho mutumia ucio nekete trespass ya act cia kihiko tondu ni mutumia wina thuri eri for now I mean literally kuringana na watho ri no ni mugacirie ni uyu na kuria ndareka divorce number 2 juri atiriri mutumia gukuo na ciana juria atumia tukona attachment na ciana ri ucoke wigue mutumia ucio ni atigire ciana na ndari ari horo wao ndari shuguri ciao ona ndenda kumenya mathiaga atia kana huraga thimu tuku kana ima netengera Kakamega kambona ndokevenya no riure no hatiri na trace miaka mugwanja bwana Gatonye miki Number 3 one mundu ahikite uhiki ona ni ndonona family yao mari ofane tondu riri yani mahotete kuhitha ndeto na magacihitha view cia mwana wa no mahithe tamaka na ni ndorare ni mamwendete tondu gutiri ndo bori wa burathiri ona cousins no ne gukoma we na wirugaga ngania mutumia ha ciana ciaku yana atia ona gutiari tutinda kimenya kimenyire atia ni ndiramenya araturia niguo eke atia no angikoni ni mataro arenda ri ingimwira atiriri nduri na mutumia officially okay na kuracia kuracitie a tradition no na kwacia ni ko recognize sure no ko ni muthuri no rwake na atumia eri gutiko hono wa mutumia gutire mutumia ko na gutire atole no ne thomete actisi cia kihiko ni ndire ndona hallelujah ona ngai mwega ona athuri matia magiro kona mutumia omwe tondu atire hotanaga ni Adamu Mbiro iva wiki ndo Mbiro iva na Wanjiku no riu ku ni atiguo ndiriri watho-ini wa Kenya ri kwi maundu mamwe makondonagwo na kwi maundu matetikiritio na umenyona ni kiundu na kingi Mumbaru gikamenya muthenya umwe ne kwenda gutindika mutumia uyu ucio ni ndungimutwara kinya njera it is a crime to ne thiete ninge na kagacirio traditionally ko muthuri we ni wikite wega nduhititie no ikaiga ona ni gukimugaciria no rimwe mundu ni enda guciria kumenya hanini thiku ici bwana Gatonye mundu ni enda kurikiria ona mundu angigakwira muthuri ni akuire ri mure pole no enda kuona death certificate tondu maundu ma mothe turamaigua koguo ri ingiuga atiri tondu nduori no yo na ndaigire na ari muhiku mwacemania na ngaro tondu ndoiri haha riu na no akimwendete ndakimuthire na mena ciana ri either mutumia atengerie divorce na ihenya iwezekanavyo egikono akimwendete na gakienda ciana ciake mutumia ni atengerie divorce tondu athutha wa miaka mugwanja divorce heanagwo na ihenya muno nethe wakiri mugi no thina divorce papers igikoci na muthuri na kuria arege nacio hau gwe na thina okay ni muthuri no igeca kiundu kia guca ni but it can work tondu 7 years separation ni already ni express no ne tukuyo na divorce ne ho let's assume na no ihothe kiuria kiria ginya gucia muthuri uyu na roria ni riri mundu twinake 7 years ena ciana ari muhiku hiki wa kanitha
ona divorce day yarika negwakwa na dio imagine kwaja 7 years dio yona ndagĩa hint twakimenya atĩ nĩ kũiga hitho ũyũ kĩrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkũraga na gũbangĩre still ohana tondũ warĩ na relationship na kũmũraga mwana gatonye no one no reke ngũre kwĩ atumia mangĩiga hitho maige hitho magathiĩ nayo kũrĩa magathiĩ ona athuri aingĩ kũhithũkagia hiyo igua mũndũ nĩ ahurũka ukona twana tuoka na hihi inukaga tene tondu anakiugwo maundu mau ainukaga tene was everything in order no na family na ciana ingĩ mamenyeka iria mathiko riu giko wici nĩ hitho life has its secrets mundu kwenda kuiga hitho no aige no amhoke going forward eke njuge hau nĩ ngiuga kũmũhoka trust nĩ yagwa bona gatonye nĩ ta gĩcicio gĩkuo tondu ona nĩ ndi ũndũ angiugaga ngetĩkia rĩu nĩ kũhana ta gĩcicio kĩa bagaceka nĩ ngiuga atĩrĩrĩ haha ona kũhota gũcoka gũthiĩ na mbere nĩ mambe mane counselor mambe marie tondu mũtumia ũguo na no wĩũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩahithĩte sure no kũrigwo gĩtũkinyia ũtombe tũthiĩ mohoro-inĩ no mũthuri ũmenyo hana Abimeleku Abimeleku ni family mo ana Abimeleku na no ria kayeria Abimeleku you are a dead man wewe mundu mukuru ne na jokia mutumia wewe mukawene negweri tondu mukane wa Ibrahim no western ona mucokie ona yule dake ona mucokie ukiugia atiriri na Ngai no agikuhe miaka 7 na kwecia na bona gatonye kwecia na I mean na guo oti hauthu tondu invested your emotions na time anyway tugutithia o hanini tu nigetha tuthie mohoro-ini haya gatucokererie ciuria-ini Pastor Jane karibu tena tugucoka na kiuria giki nie mami akihika ndari kindu 10 years ndari kindu miaka 10 moya na mundu uyu tondu ni ndingimwita baba tugigithie gwake mami wa kuria hika kou ndaikarire mieri ina mundu ucio akiuga ndekunyenda ati nĩ ndĩrarĩa ũru agahana maũndũ maingĩ we anyonaga akenda gũtahĩka akiuga ndirĩ ithe agĩcoka akĩhe mami ya ultimatum akĩmwĩra either gwa cũcũ kana kwa my biological father ũrĩa itoĩ nũ kana matigane mami agĩthurire kĩhiko handũ hakwa ngĩgĩcokio gwa cũcũ nĩ ndirikanaga tondũ tamu ya thukuru nĩ yanjĩrĩirie ndaikarire tamu ng'ima hakuhĩ tamu ng'ima mũciĩ no na thĩna ti ũcio ni agicagurire murume na no ndathie gwa cũcũ nĩ ta gũteo ndateirwo atari muhiku ni akigeragia agagĩũka rĩmwe tondu arutaga na wĩra na atũraga Nyairobi no ndacokio gĩcagi rĩu muhiku okire matari ona ndigwĩciria marĩa twanacemania na ciana rĩu brother ciake nĩ makinyu 10 nie my cousin we ndoire njũĩ nĩ tawe my sister no rĩu tondũ Ngai ndakĩhana mũndũ rĩ ngĩkora ndĩ sawa na niĩ ngĩmariganĩrwo ingiuga atĩrĩrĩ niĩ kuohera ngĩmohera na ngoro yakwa tondu arĩrĩ ni ndingĩenda ũtũra ndĩmakuĩte atĩ naguo atĩ stepfather nĩ anjĩkire mami nĩ athurire kĩna muohere no mũrekie njĩra ĩrĩa nene bwana gatonye nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ngoro-inĩ ya mũndũ na andũ aingĩ nĩ matũraga njĩra ya kutosamehea no ningĩ nĩ egũthiĩ tũikare thĩ twaranĩrie rĩ ndiona point. Okay. I don't see the point tondu rĩ bwana gatonye ndĩrathiĩ kũ-introduce gwĩ sisters mena mĩaka 30 andũ agima na nĩ hĩndĩ hinde na 40 na nĩ mwere na kahinda ga kũmenyithania nao kahinda kau nĩ gathirire he maũndũ mamwe ingiuga rĩu niĩ nĩ ndamuoheire ndirĩ na ũru na inyuĩ tondũ acio nĩo metagwo arata mbia acio ti arata aku nĩ arata a success yaku na kĩo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ ona mbeca nĩ cirĩ arata acio koguo menya atĩrĩ haha hatirĩ mũndũ na bata nawe ta rĩu cingĩthira ũmũthĩ matingĩkwĩra ũke ko angĩkwĩna ndũgũ na mbeca ciakwa ti niĩ rĩ ndingĩtinda ngĩ-waste ihinda rĩakwa no ngoro yakwa nĩ ngũkuohera na nĩ ngũkũrekia no menya mũthuri ona ndarĩ na right ya gwĩtwo baba tondu namba ĩmwe ndamũrerire ati wakĩmũciarĩte namba 2 ndamũciarire ndarĩ na connection tondu akorwo nĩ amũrerire hau nĩ hega maitũ o tondu nĩ athurire family rĩ we no gĩthura Ngai rĩ wa mwena wa Ngai nĩguo mwega ko ingiuga atĩrĩrĩ
ndukamamene ndukagie na attitude mohere niguo we ngoro yaku ithie huthu no ninge tukae gutinda ukimetha tondu ona kironda no gwagucwo kingi kiuru muno mere ndire na uru na ndamwendera wega biu acio mutendire menyeri na mutiendaga mamenyeri tuikare oguo no kai mutumia hana ati imagine watwara mwana gicagi wacoka na ndugacoka tondu muthuru waku ndendaga one mwana ona ciana iria mugite ona itimui no koigwa cigua ne tuli half brother gwicire mutumia ari na trauma ya ithe wa mwana uyu hihi ambugaga akarikana mundu ucio wagituikire ithe bana mbatu ona gutire mutumia nie njuyu hana uguo to mutumia ona aria mathia makaripombwa na gatonya na pole sana ni mathia makenda mwana ucio magira mathina mono macoka tondu thakame ni nditu kwi mai neguo ko mutumia uyu ti muhuthu ni ndige ndaigua mutumia tocio tondu ona ni angiiyaga agathia kamona kana gatuma uteithio na kana no kindu kinini ko muthuri agia rumena nake mutumia kioega rumena sure ko guo ndukamamena no igwa mwanake oiga atirire ona hindi ria tahikite athia ni athiangaga no ndathia maingi aturaga Nyairobi koguo neta mwana uyu atendete otho tutigoke mutuira muno Ngai ni agwikire wega na kuna kugimaria ni kuri ona atumia maciaraga magate ciana koguo atumia ni amithemba tofauti haya tugicoka ciuria-ini koguo twamwira we ahorere tu ndugathi kundu ngiuka gwikirwo kironda kiru ndukamakue nigetha ngoro yaku ihone let them be. Haya tugicoka ciuria-ini na ona tutacokete no twambe tutithie oro hanini. Haya ni twagicoka na tugathi na mbere na gucokia ciuria ndirenda munjire atiriri haha pasta kana haha he wendo ngoya nduthi ya muthuri wakwa ngathie nayo ni njui gutwara ngeka accident oyo ni ya nduthi ya muthe ngeka accident ona tini rekire accident reke inde mwire andu aya mathia na mang'ombe maingiri anga ng'ombe ikirathwo ni njuki ni ona ndiwe ni kigo agithire na ni ndugamite ng'ombe ihituke ng'ombe ikiguruka igioka cindindikanitie thi ngigwa hakuhi nyunike kiande munyaka ndari na helmet mutwe koguo mutwe wari safe no ne ndagire nguraro maguru nduthi kiundu-ini kiu giothe ri no yagithukire riu nona ng'ombe ciakwa cia mutuhirira cia gutumwo uguo roiga niguo anga no kwa ni njuki cingirathwo ni njuki no ikugere iguru cia mukoro hau kana nta kiundu baire kana ta gia gutu ta gia kurekerio nduthi ri no yagithukire ta imagine ndamuhurira ndi thibitari anjuririe atiriri nduthi iku ni athuka muno mundu ena bata na nduthi kuongira ni ajuragia hana atia rita ihana ta by the way ona thie kurora nduthi ri atindaga kihura kanwa akiugaga taine riu na nduthi ino ona ti aguthukuma tondu andikitwira ni thirikari arega mundu okire kuria nduthi imagine mundu akohurira amwira ni twarangwo ni ng'ombe na twarangwo na nduthi athuri bona gatonya akoria nduthi hana atia no yaregwa abethe kengure logic ya muthuri ucio na ndigaiga nekira logic ya athuri ni no athuri ngagwa atiriri number 1 men love things things nicio nambe mwikire athuri mendete muno okay ona athuri mangiikara hamwe mangi horo wa things okay kari kavuroti ucio ni nduthi taigua kia modify ha athuri angi ni things ni indo okay uri we wamuhereria kia kimuhega definition na ndukumuhoete ndukumuhoete acoka na pole sana na Ngai ni mwega ndokikirwo uru no ndakiuge atiri acoka igwa nduthi yake ni atuthwo ni agafu logic number 2 ya muthuri ni riri githe ndo ehure ndenda igwa wi sawa riu to nduthi ndikihuriire ri ndureke menyore
Ene logic ya thuri. Ito ndio atakwaria. Todo nduthite kiega kinjaririe kanjira kanere ohori. We kinjira ati no ahura ndende gwa thauti. Na no kuigwa mundu umuroru muno na mundu. Oramoyo maguru. Ni ndagwa na shock nake. Haya ucio ni akigwa kana handu na wina marigitari. We thivitari we sawa. Ene logic ya muthuri. Na njiri atumia no ega mu understand ya thuri. Rĩu nduthi tondu ndimwariirie nĩ ekwenda kũmenya ihana atĩa agĩcia nĩ njihĩre SU ya nduthi agĩcienda kũmenya atĩrĩrĩ nduthi ĩho tondu ng'ombe cingĩkĩranga nduthi ci ng'ombe ta 50 rĩ hau atĩrĩ nduthi rĩu namba ĩmwe nĩ niĩ ndakĩrĩkania nawe we rĩu rĩ namba tu nĩwe ndirĩigua handũ mũtumia araigana nĩ pole nĩ ndoete nduthi ũtahoete rĩu ndĩrenda gũkũ explainĩra ngũrĩ atĩrĩ athuri rĩ namba ĩmwe rĩ nĩma nĩmendaga atumia ao na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugĩte athuri endai atumia anyu nĩ watho wa Ngai tondũ Ngai nĩoĩ athuri mendete tũindo namba 2 atumia nĩguo oya namba 2 nĩ atumia and it's biological ngũciria nĩ wiring yao nĩ wiring tondũ mũthuri wothe ona ũngĩkaigua athuri erĩ maikara hamwe gũtirĩ ona amwe magi oro atumia atĩ oh my wife arugaga gũtirĩ no nĩ kwa mũndũ akiuga nĩ wonire football ũcio nĩ mwene timu ĩyo they own teams ĩyo nĩ timu yakwa na mũhũri ng'ania na tũragũrire ng'ania na nĩ birthday ciao na ndoĩ ya mũtumia nĩkũriganwo nĩ ya mũtumia no nĩ amenyo ena ciana cigana na maũndũ mothe koguo nĩ wega mũndũ akandacandi atĩ athuri nĩ Ngai wa mathire endai atumia anyu tondũ matangĩathirwo nĩ Ngai atumia no moke ona namba 3 mũthuri akĩgĩa kaburoti ũkona nĩo kĩgatinda hau kaburoti-inĩ Juma na gaticenjetie atinda agĩkagera na makinya nĩ mataraga na makinya next week yarĩ oho mutumia kamũra ke ũtangĩgĩa na kahinda nani nĩ ngũka mũthuri aimaria mena ngari kana nduthi kana maithikiri amba kwĩhũgũrĩra ngari ĩyo nĩ igana mehũgũragĩra atumia ao ndakũnyita mũno mũthuri amba kwĩhũgũra karo wa ngari gwĩra kwende ndoragia Pastor Juice kamũria ka ngari ĩcenjirie no ndũkona atĩ mũthuri mũtumia nĩ ahĩtũka amba gũkwĩhũgũrĩra tondũ athuri nĩ makoragwo me wired kwenda things enda kũrora ngari kare na scratch njerũ kana he andũ hena karangi koimanĩte bumper ka sawa ta rĩu nĩ ũkũigua ngari ĩngĩthiĩ ona matatũ ĩngĩthiĩ gũthekia rima ũguo igua athuri thĩ maiga ũgeciria ikatubo rĩmwe no mũtumia angĩgũthwo kitchen kana hihi ahene ĩrũgĩo-inĩ ũguo hutie karage woi amũthuri ndangĩng'ethwo na no ngwĩraga na nĩ ngwĩraga ũkamenyagĩra maũndũ mũrorania na indo kũ na no wega andũ makahũthĩra hakiri na hĩndĩ ĩyo ndakwĩra nĩwe no nĩ ũramenya no ngari ĩngĩthiĩ ĩgũthe kĩmũtaro ũkuona tarĩ we warwara no nĩturagwo hau nĩguo ndetĩkania nawe that's a logic koguo mũthuri ũyũ nĩakwendete biũ ndarĩ na ũru nawe ndamũrire gũthũkia nduthi ndikĩũka nduthi nĩ rakĩagĩrire anyway na no iguona ndĩkĩtwo ĩra nĩ thirikari nduthi ĩno nĩ yarĩica koguo orĩngĩ nduthi harĩ mũthuri ũyũ nĩ definition yake nĩ gona ride ĩni sawa o rĩngĩ tũtithie ke tũcoke ciũria-inĩ na thengio mũno angĩkorwo ndũratwĩkĩria kĩũria gĩaku namba nĩ 0700 376 haya na tũgũcokeria na kĩũria gĩkĩ pastor haha mũngiuga atĩa haha mũngiuga nĩ kĩ tondũ o hĩndĩ kũngĩthiĩ kaũndũ ũkaigua mũndũ akwĩra I can replace you anytime werwo nengera mbeca ciaga I can replace you gwathiĩ ũndũ ndũndige wone ũtingĩtuka itarĩ na ũngĩ ngeyũria mũndũ ũcio rĩ ti gũkiuga akĩrĩho tayarĩ message ĩrĩa ndĩraheo haha nĩ ĩrĩkũ hĩndĩ ciothe mũndũ akwĩra nĩ mũthuri wĩranaga kaĩ mũtumia agĩrĩ ndanatwĩra ĩno nĩ ĩrĩa tũtaramenya kana nĩ mũthuri no ndaigua atĩ wetia mbeca ciaga no thikũ ici ndũngiuga tondũ athuri nĩ kũrĩ athuri maretia mbia kwanja arĩa mathũka mathiaga thoko makĩra mũtumia rehe kĩrĩa watindo agwĩta Kenyambe ngwĩre kwĩna breed ĩho ya athuri matarenda ũndũ ũngĩ marenda kũigwo
Iho ukona ona mundu ucio ndenda kairitu ati geguka riu mambie kurima hamwe magiteithanie anenda riu mutumia self made wathondekire mbeca ciake o gatene koguo qualification yake araceria mutumia wina mbeca nigetha muige ningi ni gwacenjirie actually ni gwacenjirie no rekenjuge kuria na matigari ta coconut na ngai ateithia cio magwite mitego mokire riu nguga atiri bwana gato although no ego na ithe tukire mbeca cia tumia mana ria citu muno koguo no no ndirona kwani ngai andeithie muthenya umwe ngari afia Ereherie haria wana rio fe riku tutiramia ni muthuri kana mutumia whichever tongitua ati gender riu tumitue either muthuri kana mutumia ri o namba ĩmwe mundu huthira kindu gitagwo threat ni kwendia guoya na ni amwendagiria guoya na challenge ukagira haha bwana gatonye ungiuga undu maita meri matatu ri undu ucio ni oneka nduraima kanua gaku uraima handu ngoro wanyita undu ngithio gicokera noneka undu ucio actually nduraima kanua uraima handu ngoro na umenye kindu gitagwo subconscious no tondu turia mundu no rendo maiga ati ni kanua kagatirukire ito subconscious mind niyo yaragia uma okay nikyo twika murevi aragia mayake mundu murakaruka na under pressure aragia mayake tondu ndio hakiri matiota gucicunga ru subconscious mind ri yukega utaru gukiari ko ono gwiciria riri komo replace ni undu aneciria na geciria muno nige kimwira atiriri tondu niuga no ni replace ri handu replace ndakora ri no atire ndu muruta ku replace muko sure yes no nego mundu wa ku replace ni ke wote ni ke ku replace tene hindi ya we na hinya ni uguthii ure mihangi ukihota gukikara wega ningi muikaria thende mure nitutige utindo kenyenderia guoya to ni unjirita ni ku ni replace ri ni kuga hena uria uvangite mundu bwana gatonye ndaiga ni replace ni kuyo nginongi kugu he ongiaga akona uyu niwe my perfect wikane go mundu ekwa no uthie ekiria ko agitanya ehera ndinongi kane go ndinongi ingikiuga atiriri ni akweherie tene ingimuganie ni tukinjire tene ni ndakuhora yo tiro kinjira no ku replace ni ndakuhora ni kuri ucio endaga tiga ko replace na kanua tondu ngorona ni athamire kanua gakiario na ngoro ni athamire tene ona atonyeri juga atiriri ona kio kia ngai kiuga atiriri witikio kana kuigua maita maingi he maundu na mumaimaga handu ngoro-ini ukajia kuona go replace ukajia gwitikia mundu ni agirwe ku replace no anyita na undu ungi ngwenda kuga ni riri ndukanonie mundu ati niwe ngai tondu na twi ngai wiru niguo ndangĩithenya rĩa ngai ndukanatue mundu ngai muturire-ini waku reke ngai ature ngai ucio tu no ngihera gutiri ungi yes ndukanatue mutumia ati we ni we ngai ungihera na no ndeite kana muthuri tondu ri hinyagiro ka batoni kau uguturo hinyagiro ka batoni kau na kiu tikihiko kiu gitire na wendo kiu gitire na kuiguana ni manipulation we wikaga hau tondu riri wonaga ukona no tuma njigwe kende muthuri kana ndatuire nyendete kihiko guo no watumire njetweke njiro ni ndakihikire ingikiuga atiriri we abana be mwende ngai number 2 wende number 3 wende mutu your spouse ndetekania na pio kogo tareke juria kiuria kingi heru borwa na nero atene weigaga there's a danger in loving someone too much na itatwetikaneria koguo ri hindi iria wi thiini wa takihiko ri kana thiini wa relationship koguo no wega mundu agetigeria ka allowance okoiga mundu ne ndimwendete no ndimwendete 78% ogetigeria ga percentage karia tungiuga na ka allowance ka heartbreak reke njuge atiriri bona ona ngigifacania ngoro ndegufacania yothe hena gapisi gekwambia gwikora hau mundu akinyaga hangigia na sign toyu rego ni guku replace okay no kingiko kihiko ni stable kihiko ni igana kwa igana no ndukanende mundu toriendete ngai sure na ndukanende mundu gukia uria we wiyendete niguo wiyende mbere nigetha wende mundu ona gukio kia ngai kiuga enda mundu uria ungiria we wiyendete ngota kwenda mundu te aba wiyende niguo riri mundu na agikaneka kiondu ndukaigwe to kwiyita
no anyita thina ukaga riri mundu kwenda mundu ake itago mataya love mataya love ni ta we wakuire ngiuraga iguru riaku ni ure wanjira niguo muture guo guikara be alive tigwendete ngemena gutiri eni na kwenda kuo kemena mundu ucio atigo makabacana miaka ta 30 ukona mundu ucio ni atukanirwo ndo guthiaga atia we enda Ngai we ende ucoke muthuri ucio kana mutumia mwende na ngoro yaku yothe no na guo ngoro yaku ni endete Ngai neke yenda okay sure nede ko mundu gatige kara wanzi gaka ndirigo gutondo ona wa mundu uyu wahikitie mutumia 7 years acoka riu one day boom agikora aheanite haha na no igwa ni mutumia we na 100% no gatutigie bona gatonya gateni gatwendi uguo we ndo thimago atia percent ya gutigia waigwa komendoka hau ni ndakomena ukiaririe ni ndakomena one kama ndo mega kega ndikuona ongerera akoyasuko jego kega ni ndakuigwa niguo hata guturia aca mundu akatiriri mundu atuga muturia ria wiho live life when it is there asante maundu mokari athungu maiga kiranda show ya wakinya hau ndetekia view ekatobe tutithie ro hanini haya reke tucoke ciuria-ini tugucoka na kiuria giki tucoke na kiuria giki mutumia wakwa ri ndamunyitire na affair 3 years ago tukeba gutigana no tugicoka no ehita vio ati ndagacokera uhoro ucio ringi wega wake ni acokire akinjira everything na ni ngimuohera na ngicommit orona ni kunyihanyihia mihango tondu nima ndiahurukaga ni undu wa miethere ni ndiri ona ri ndamu no ni akiugaga maita maingi ni ngikoragwo ndi na mihango ya wira na niguo ni akoretwo mwega biu kuma kihindi kiu na ni ageretie biu guthondeka maundu no he thina ni ndaremirwo biu kurekia betrayal iyo anguhagiriria bica ya mundu ucio last year no bado ni nginyete handu ha kuigwa I can't go on this way amwiri ndakuohera na riu na reality gicoke kiingira no aroiga mwiri wake no amumenire no amuregire mutumia aramukuhiriria ona munungo ora mundu akoragwo nago nacho mundu wothe ni ari natural araigwe kimo repulse kimute riu egwikwo ati uyu bona gatonya na akiugite ni amuohera niguo na ni ekirega ni kumuohera na ni ekirega tondu iga ni muthuri utari imanja hau ni ho reality kinyaga ona mutumia agatiga gutura na wendo ruto cio kugaga wakinikireria no muthuri utikwenda arenda ni gwikora na niga ne thire counseling na kironda giake gitire kiahona maundu mege ni mekikaga abe time mutumia ucio no ige kahinda kanene muno acenjie maundu maingi muno nake muthuri akaria ayo ni kumwira maundu macio oguo matari tondu mutumia hinda ramenya atiri niki muthuri uyu mukuhagiria kada mwirondo kamutura tondu waya ring ya meciria ma muthuri iko very hard kuguta kiundu ni very hard meciria ni ma muthuri ingiuga atiriri wina choice no muhega na muike muhoranite no mwire itha mugie na separation wone kana kionda kiu ni gikona ni bona gatonya wa kuringana na watho wa Ngai ni ona ngimutiga for good ndari mundu muritie watho wa Ngai ndwitikiretie watho wa Ngai ndwitikiretie tondu hakiri no tharia no kona mundu geretie view na kia ngwiciria watho wa Ngai ono gakinya hau ri tondu Ngai ni amenyaga atiri kio kia Ngai kiuga atiri no ngithoma ibuku ria Proverbs gutiri kindu uru reke njuge ta muthuri reke huthire ruga ya riu agongeirwo gutiri kindu kiure muthuri toguo kiuru undu ucio ni utugaga thuri na tiete ona ithu atumia matitugagwo ni tutugagwo muno no gikaiga ati marakaga ma muthuri ucio gutiri mundu ngiota kumahorohia muthuri marakaga make macenjirie na njira ingi tuad mundu atoi no ona kiugo kiugitwo betrayal tondu ni kuga trust ya igana kwa igana yabacanire gicicio ikire magucokeka no ure gicicio kingikua ukaigara hetu ici ni gota gucokaniriria ni cia kiremire ungika atia
hau no amwire atiriri nie ni ngeretie ngaremwo na ngwenda ikara kihiko-ini no tukiambe tu separate nyone kana ngoro ni kuhona andu angi mekaga undu radical bona gatonye mathia magatungana mundu ucio you meet your fear oria eko undu very radical oria wadunyite mugaikara thi nake tondu riu agakana mundu hiyo na toi amwe mathia magaikara thi facing your fears. You face your fear na ni njui uguo ni gwikika na kwa andu mateithikaga agathi akamuona maitho ma mundu mona ona ti mwega uria ndireciragia akaigua competition ni agwa athuri ni competitive na muthuri arona competition yakwa niyo yakuete yo githie kugate I want to face my fears yaku yoke na Range Rover no basana how the perfume gesi nuga yoku kolon akingira kolon muroria no ucio na bodyguard tondaga kumenya wega na thimu inya cigo metha-ini ongiinuka enyihetie you face your fears na no amenya they are indeed fears unike ndaiga atiri mundu angigakinya hau igua hau neho hori at times mundu ni athia ka face fear yake okay niguo kiondu kiu gigathira trauma tondu etagwo trauma trauma ikamweherera itho githimu ikaya muthuri uria umwe na no ahitiirie na muri uria ngienda kumwira ena ngoro ina thayo hau ne njagia kuhil tondu trauma ni atungana na fear yayo no mutigathimwe na magakaga tondu mundu no imiatari na igego niguo ni tandi ngenda usemania na fear ekaikare na ku ndukenda usemania na fear yaku ndikienda mundu ngiuma atari magego no ona ndikiri mundu wa bara uguo no neta nitaje saitani tusemanie nigetha ndimurie angerageria ki yeah, at times it happens. So do shaitani no ekiro guku thi putting it in that context. Neka na kundi mukomithagirie nako. No muthuri ni competitive. Okay, I understand. Muthuri nenda kuona ndu ari muthaka kungira. Mundu uyu hihi ari na aragia atia kiu kia muguciririe nikio mundu mumu atarehota kurekia akorwo better gukira in always. Yeah, that is true. That's your fear. Now ruikage thete kamucemanio kwanja urekia ukoiga atiriri ona mutumio ne nda ajiguagira agikonia mane acokire ruho ne te kamucemanio ukidilde icio rukuma hau ukioru nema ne ndona ni ucio ari mwega ruho ngoro yaku akimira atiriri gwagithire uguo nie ndihota gukompete no ucio tondu the competition ya mutumio haha I know. We mathaa maitu ni makinyareke mathireke tukinyia hau no thiku icio na andu matiratunywo atumia na giki nikio kioru utie mundu aratunywo mutumia mundu aroya mutumia waku akahuthira agagucokeria niguo thiku ici mundu nyingitie da responsibility matiendaga ona atumia ni maratunya thuri sure koguo marahuthira kiria we ugatwika neta ng'ombe mukanua ge gwaku kokona mukamo we kwene we ugatuagira tu no it's very bad no go gemenya ta makona uri ungikigua ona ngiona iria rudi kwenda mukamo ni utore ku na ng'ombe icoke kuo ungimira reverse niguo kana wekira mukamo kindu kiruru akawekira kanua kiruru akajenga mbele kama poison tugiroro pasta jin ngai amurathime muno na turi haria Shelter of Love ngai ni agaturathima mwe karibu sana gukona mahoya in case you need prayer counseling karibuni sana asante sana thegio eke tuma ngale na tutanamegera maundu meri mana ihenya